Ogerera thauti yaku tumwira gutire ngai ungi tawe tawe gutire ngai ungi Tumpigie Yesu makofi. Thank you very much. Naweza keti. Bwana sifiwe. Kanitha uria we guku thiini no ria wija Ngai witu aroheo goci. Ni ngwenda kuoya mweke uyu Bishop na ndungata cia Ngai aria twi guku, brother Ngugi and the family na arataria tukire ku witness mabiko ma Ngai. Ni ngwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Muriega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Jane wa Ngũi wa Karanja. Nĩ ndĩmũgocaga Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndungataga na kanitha wa ACK kũrĩa Murang'a St James and Matters Memorial Cathedral, na nĩkuo Ngũgi na mũtumia wake na mwana wao mathomaga. Kana nĩ kũrokire kangĩ nĩ itamenyete no kũria. I serve them and we serve the Lord together. Na nikio gĩtũmire tũke gũkũ ũmũthĩ gũkũngũĩra na gũcelebrate Ngũgi gĩko gĩkĩ. This is not humanly done. This is divinely done. That is all what we can tell you. Tondũ atumia nĩ maciarĩte ciana kena irĩtu na ti othe maracoka na thutha kwamba kũhumba manyina na maithe matambĩte kwĩhumba o ene. Na koguo preferring them first. Oke thutha, it's a great honor na Ngai arĩ igũrũ nĩ arona ũndũ ũyũ. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngũgi gĩko gĩkĩ thĩinĩ wa Genesis 49. Genesis 49. Jakubu nĩ etirie anake ake at his old age. Nigetha o mũndũ amũtarĩrie wega ũrĩa atariĩ na make declaration yake igũrũ rĩa ciana icio. Na akĩmera marera-inĩ na ũkũrũ kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini mũno. Na firstborn wake nĩ amwĩrire ciugo nditũ mũno ngũrani na iria erire the second from last Jusufu hĩndĩ ĩrĩa amĩkaga declaration. Na mwanake ũrĩa mũkũrũ nĩ arumirwo nĩ baba wao na akĩndinayo kĩrathimo ona arĩ firstborn. Na ithe aramwĩra atĩ we nĩwe ndahũthĩrire hinya wakwa naguo na all my strength na wĩthĩ wakwa na everything nĩwe warugũririe, but you dishonored me. Na koguo akĩmũruma. No nĩ aracoka akarathima the second from last, mũriũ wa Leto ũrĩa waciarirwo wa mbere ũkũrũ-inĩ wa Jakubu ũgwĩtwo Jusufu. Na aramwĩra we
ona nĩ ũgathaga ariũ a thoguo. Praise be to God. Ũguo tiguo ndĩrenda kuga, no nĩ atĩ mũtumia ũyũ ona atarĩ ũndũ arauga, na nĩ ngũmwona tũgũthiaga loud, mũtumia ũyũ Bishop akwĩroragĩra ũguo ndara understand iũndũ ici nĩ kuga atĩa, tondũ gĩko kĩrĩa gĩkĩkĩte gũkũ Ngũgĩ, gĩko kĩrĩa gĩkĩkĩte ndarĩ na ciugo, no ngoro nĩ ĩraria, nĩ kanua gataraiguĩka nĩkĩ karauga. Angĩtua kũ make declaration, no ugire Ngũgĩ wakwa arotũra atũre mĩaka mĩingĩ nginya akaigania. Na no ũguo nĩguo thaburi ya 91 na 92 irauga, even in your old age no ũgatũra na ngogoyo. Na nĩ korwo Mwathani atũteithia, and I think this is a sermon for all of us gathered here together. Angĩkorwo ndingĩhota gwakĩra mami Bishop, angĩkorwo ndingĩhota kũmwĩka maũndũ manene, tondũ kĩmũng'etagie ngamũhumba riri, aikare akĩaragia tũmaũndũ igũrũ rĩakwa. Mwathani arogocwo. Na koguo thank you very much, this is great. Na your wife gũgwĩtĩkĩria nĩ angĩkũhete thĩna wa kũigana, wambĩrĩrie mũthingi ũtigĩre gatagatĩ. Atumia mangiuga project itigũthiĩ mbere rĩ, no matuĩke nagi na cireme na cianarema. Mũtumia ũyũ nĩ support system yaku nene mũno, and we want to congratulate you Mrs. Karanja Ngũgĩ. Ngai arokũrathima. Let's appreciate this lady. Na kũrũgamĩte nginya maũndũ ma family nĩgetha maya mama itũ mambe marũmbũiyo. Niyo yakwa no rĩmwe marĩa mararũgamĩte nĩgetha maitũ ahumbwo riri ũyũ. Mwathani agĩũka rĩu oke na mũkĩre mũritũ gũkĩra ũrĩa mũrabangĩte, makwamũke mathiĩ gũkĩra ũrĩa mũrerĩgĩrĩire. Thĩinĩ wa CBC tũraria ũhoro wa exceeding expectation. That is our prayer. May God bless us, may God do us good. Twĩ gũkũ twĩ ndungata cia Ngai nyingĩ mũno, na ndĩrona quite a number of people kuma cathedral. Mwĩtĩre ũrĩa tũretagwo nĩ Ngũgĩ nĩ gũkunya kunya ũguo ũgoka ũguo. Ndanagera kũrĩ niĩ njĩra Kristiano magoka, no kaendera mona nĩ mokire andũ arĩa mokire kuma cathedral rĩ, nako mũtinahũra riboti nĩ mũroka nĩ gũkorana twakorana. Mũtiĩke o ũguo tondũ tũkĩrĩgo. I can see a few from cathedral. Thank you very much. I can see them. God bless you. Tũrĩ ndungata cia Ngai nyingĩ mũno kuma kanitha nyingĩ mũno. Tũkĩrie njĩke a little introduction ya arĩa twĩnao haha nĩgetha njoke njĩte nĩ Prophet Peter nake eke introduction ya ciangĩ nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa matariĩ nĩgetha tũhote gũteng'eria mahinda. Na koguo njũrie wachungaji tusimame, wale ambao tuko hapa tusimame tafadhali. Tondũ andũ ayo metanĩtwo na Karanja na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, matirĩ na maũndũ maingĩ mekuga, no rĩtwa kũrĩa atungataga o ũguo tu nĩgetha acoke anjokerie kameme. Praise the Lord. Bwana asifiwe, tusalimiane. Congratulations Karanja and mom. Jitagwo Paul Gitahi, all the way from Nanyuki, kanitha wa Anglican Diocese of Mount Kenya West. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ni harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kahio Nicholas, na nĩngoocaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Karanja na family yao nĩ arata, na ndĩtaraga ndĩ part ya family ĩno. Kando na ũguo nĩ ndungataga na kanitha wa Anglican in the Diocese of Murang'a South. Mũbishofu akahe kĩhoto ya gũkorwo ndĩ mũnene wa andũ ethĩ. Na ũndũ ũrĩa kiuga nĩ atĩ maya nĩ mawĩko ma Ngai na no marũrũme. Ciĩranĩro iria Ngai erĩire arĩa mamũrũmĩrĩra nĩ na amina. Koguo terai Karanja, gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Twarĩ haha Bishop tukĩhingũra nyũmba ĩrĩa na tuonaga ta twakinya tũgĩtangatha gĩkĩ no kĩambĩrĩria, tondũ twamĩ compare na ĩrĩa yarĩ ho nĩ tuonaga he handũ twakinya. No rĩu ningĩ twa compare ĩrĩa na ĩrĩa nĩ tũrona he handũ twakinya. Na rĩu ndigũtigithĩria kuga ona gĩkĩ no gĩtũĩ no kĩambĩrĩria. God bless you all. Thank you very much Baba Askofu na wachungaji wote.
Karanja Ngugi na family yanyu na Christian othe mwathani agocwo. Praise the Lord. Njĩtagwo Ken Maina, Diocese ya Mount Kenya Central, Office of the Bishop, Director wa Communication. Thank you. Pigie makofi. Tugatiri nigo kutulire utwe turangite gwake territory no ni yake na ndagite leaders mari guko hamwe na ithui agitumenyithania nao okurugama to recognize. That would be nice. Asante sana Provost. Twina muhunjia witu Maiko tafadhali rugama ugeithia Cristiano uguo. Amen. Twina church warden witu tafadhali rugama. Asante sana. A Cristiano othe itikirai kurugama aria mathomaga ACK St John's. Rugamai. Ni wacio tumahurire ruhi. Asante sana mwathani amurathime. Thank you very much. Riu tumwalike Prophet Peter nigetheke introduction at the rest of the team to the mbere. Mwathani agocwo. Njoera guoko gwa gikoro meciria maku ni mega. Njĩtagwo Prophet Peter K. hunjagia na kanitha wĩtaga Christ Impact. Andũ aingĩ manjũĩ prophet no ofisi yaku ĩrĩa ndaũndĩinirwo 2018. Ndaũndĩinirwo in the office of a bishop. No tondũ andũ aingĩ kũmenya mitandao-inĩ through page ya Ngugi wa Karanja manjũĩ Gabita, Mari Safi kana Prophet Peter K. Hũrĩra Ngai rũĩ tondũ wa maũndũ macio. Na nĩ ngenaga tondũ rĩtwa rĩega nĩ Ngai wĩkaga atĩa na tondũ wa bishop na nigetha agene ihinda rĩega rĩa gũtũhe kiugo kĩa Ngai aikorwo iko na mũtungatĩri ngwenda ũrũgame. If you are here, you are a pastor. Amen. Atungatĩri nĩ ega nĩ mahoyagĩra bũrũri ndona tingĩ mũgweta turĩtwo na mũtikahunjie tondũ akibishop gũkũ nĩ akũhunjia o rĩtwa tu. Mwathani arogocwo. Muriega ciana cia Ngai. Ina ndi mwega. Njĩtagwo Pastor Ben wa Migate. Hunjagia na kanitha wĩtagwo The Last Minute Christian Church kũrĩa Dandora Phase 2. Tukĩĩta nĩ tondũ wa mũrata wakwa Ngugi tondũ nĩtũkorwo twĩ nake for long time. Nĩtũkoragwo nake tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Peris Njoroge, Ngugi wa Karanja nĩ mũrata witũ mũno. Witũ nĩ haha rũgongo hunjagia itũra rĩa Thika Road Kawendani na nĩngenete mũno nĩ gũka gũkũ. Thank you. Mwathani agocwo. Ama nĩ njĩtagwo Deacon Daniel, rungu maguta ma Bishop Jane King'ori. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Reverend Eric and Bishop Dr. Jane King'ori. Ngugi is a friend of our ministry and congratulations. Bwana asifiwe. Pastor Florence King'ori, rungu rwa Bishop Dr. Jane King'ori. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo mũtungatĩri Patricia Jabi na ndĩ mũhonoku. Ninyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndungataga ndĩ rungu rwa maguta ma our bishop, he is my dad. Amenirea na mũthĩ twĩ gũkũ ta kanitha wa Christ Impact Church kũrĩa Ruiru na our branches from Nakuru kwĩra our brother Ngugi, congratulations na kunyitanĩra hamwe na family gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ this only can be God. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipokie mkono hivi, Mungu akubariki na kutende mema. Pastor Maina, JCM Maragwa, ningekuwa Limuru lakini kwa sababu ya upendo wa Ngugi na familia niko hapa, lakini Mungu amdumishe na amsimamishe na mtende mema. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Alex Ng'ang'a na Garage Ngugi. Baba wao na baba nĩ anyu no ũmwe na sister baba wao na baba nĩ anyu no ũmwe. Nyendagia mĩgũnda Kĩmende, ũkai mũgũre mĩgũnda mwake nyũmba teno tũke tũhingũre. Mũnene wa Kristo roka. Mwathani agocwo. Harĩ twanjĩtagwo Sister Jane Wambui. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ngugi nĩ wa baba mũnini, baba nĩwe mũkũrũ. Ndungataga kũrĩa Diocese ya Ngong'u, Matasia Catholic Church. Karibuni sana. Jesu nĩ mũrĩithi. Geithĩkai mũkũri no wega. Jesu nĩ mũrĩithi. Gĩtũngĩgĩũka. Njĩtagwo Apostle Ibua Kayole kana Akorino Kenya 1. Ngai witũ aromũrathima.
Mwathani agocwo jikai uguo kwa mutie na roho moru. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Pastor James hunjagia rungu rwa Prophet Peter kũrĩa Rũirũ. Ngai amũrathime. Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte, ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia, ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia, nĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Pastor Anwar Lawrence njagi kũrĩa Kayole na ndĩ mũrata wa Ngugi, tũrutĩte wĩra ũmwe mĩaka mĩingĩ wa media, na nĩngũgoca Ngai kuona ũrĩa ekĩte, ona niĩ ndigĩtio hanini njĩtane tondũ Ngai nĩ ekĩte wega. Ngai aromũrathima. Thank you so much Bishop for the opportunity. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop Jenga, Calvary Church. Gũkũ nĩ gwitũ, ndĩ neighbor wa wanake ũyũ witũ, na kaũndũ gaka kangĩoneka ta ge kanene no nĩ kanene, tondũ ciana igĩria igathiĩ biũ. Ngugi, Ngai arokumia wega wake thutha. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithiai ũguo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũtungatĩri Kĩnyanjui na hunjagia na kanitha wa Penueli rungu rwa Bishop wa Rukemi. Ngai aromũrathima. So nĩ twakena tondũ watungatĩri nĩ wa gũtia maguta, tondũ twamatena Ngai nĩ egũtũrathima. Ngĩikara thĩ tondũ ndikwenda kwaria mũno tondũ Bishop egũkũna nĩ egũtũhe kiugo kĩa Ngai. Ndaririkana nderaga Ngugi tumikaga fan muno nake na tugatheka muno nake. And I told him event ĩrĩa ĩrathiĩ kũgwa gũkũ Kabunge, it will be a very big event. Na agatheka muno akanjĩra ariona nganja, Ngugi, this is what your God have done. Nona ũrĩa Ngai agwĩtanĩire kuonania nĩ ũrĩ Ngai, Ngai arokũrathima na tũtap grace ĩno ya Ngugi. Bwana asifiwe. Tũtap grace ĩno akire mamu wao na ithuĩ twakire aciarĩtwo arĩa me muoyo, na Ngai wa mũne gũtũrathima. Ndikwenda kũrĩa kahinda Ngai amwĩke wega. Sorry. Twĩna ndungata ya Ngai nĩ mam twendete mũno na twenda kũmwĩhinda rĩrĩ nĩ Bishop Jane King'ori arũgame nĩgetha tũgeithie. God bless you. Mwathani agocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ mũkenete. Nengera mũndũ smile ũmwĩre maya nĩ mawĩko ma Ngai. No mwĩre onawe ndũgũkua ũtekĩtio. Prophesy to somebody. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na njata ya mũndũ ĩgũthiĩ gũcaina. I salute you Karanja. Thank you so very much. Nĩ kũnũmĩrĩra, nĩ kũngobia. Twarĩ nawe Nyahururu ngĩtwarĩra mami gakari. Ũkĩona ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na ũkĩnjĩra next time Bishop I will invite you. Thengio nĩ kũhingia ciĩko ciaku, gwĩ sacrifice ũrĩa ũrĩ mwanake mũnini, ũkarega gĩkari mũthuri, ũkanengera mũtumia mũtũrĩre mwega. Mũhũrĩre irũĩ rwega mũno. Na kuma ũmũthĩ we na mũtumia waku na nyũmba yaku, gĩkari kĩu kĩna hips, ona ndũkũbatara kũhoya. Ũyũ arĩ na kĩo na ũmũthĩ nĩ gĩkũrekererio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Dr. Jane King'ori, hunjagia na makanitha metagwo Grace Chapel Fellowship Center mwena ũrĩa wa Donholm, na nĩ tũkoragwo nawe kwĩbanga. Na Karanja nĩwe wandutire kũgĩa na confidence, and especially rĩrĩa mbara yarĩ nene mũno anjĩrire kuja huku. Na tũgĩtuĩka, he is our destiny helper. And without further ado, nĩ wega mũno mũnjĩtĩkĩrie recognize presence ya Pastor Sue Mũnene Tua egũkũ hamwe na ithuĩ. Ndingĩtĩkĩra gũikara thĩ atageithanĩtie. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya mwega nĩgetha tũke twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngugi ekĩte mamu wao. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩu weka nĩ watonia njĩra ya gwĩkũgera. Ona ithuĩ nĩ tũgũgwĩta nĩgetha tũke tũ dedicate mĩciĩ ya mami maitũ na mababa maitũ, tondũ wona kaũndũ kega nĩ wega gũgakobia. Mwathani arokumio. Ngugi nĩ mũndũ wa bata mũno. I call him a king maker and a queen maker. And gũtirĩ mũndũ njũragia na nĩ ndĩmwĩraga scientifically kwĩrĩkanaga ũũgĩ wa mwana uma kwĩ mamu wao.
na nä ndä mwä raga no nginya korwo mamu wanyu arä må kä må no ona baba wanyu anga nä maå gä maita merä. Thank you so much for honoring mom. We are here to tell you congratulations. Thank you. God bless you. Amen. Nä thiä te wega na Ngai nä egå tuä ka maå ndå mega. Nä tå rä na må ciari twendete må no, må ciari å tå taraga na agatå hä gia maå ndå maingä må no. Niä ingä mwä ta må tumia ngatha, må tumia må rathime, na ti å ngä tå rä re wa kia mama kofi mega. We love you so much mama. You are becoming beautiful every day. Keo geithanie ke Provost, nimekuona na Bishop Jane ni marafiki. Bwana asifiwe. Mimi ndiye naitwa Wakiama na mnanionaga nikipiga siama kule Inoro. Na pia Kuivaga nimekuwa huko na ninashukuru Mungu kwa sababu ripoti zile napata nyumba nyingi watu wamerudiana na tutarudiana na hakuna divorce anymore. Sawa? Twendane. Saitani atuona kolia aya medane ireku. Mbarikiwe sana. na rä å kå riganä ire nake etagwo Ndegwa Mburu na nä gageithanie ndakahå mbara. Bwana asifiwe. Ngai akumio. Niä thå tä atinda na inyuo gå kå mathe niä githä ndire må ciä njätagwo Pastor Ndegwa Mburu hunjagä ria mwena wa Rũirũ. Tå koragwo na ngũgĩ wa Karanja Kwĩbanga na tå gakorwo nake kå rä a tugire mamu ndonaga kũu nä yathå kire thimå yake ndonaga maå ndå marä a ngũgä aragia Bishofu kũu atwonaga TV-inĩ twĩ gũkũ na nĩ tũkenete. Ngai amũrathime. Ihinda rĩu rĩngĩ nĩ rĩkũheanwo aini nĩgetha makĩo tondũ kwĩna aini no mekũheanwo apostle. Bwana Yesu asifiwe. Njoera guoko gwe mwathani Ngai arogocwo. Ni nĩ ngũhoithĩtie na ngwĩciria ndinauga marĩtwa. Njĩtagwo Apostle John ndĩ mũhonoki Jesũ nĩ mwathani hunjagia itũũra rĩa Kikuyu Gĩtarũ kanitha wĩtagwo Radiant Hope Church. Rĩu ndĩ mũrata wa Ngũgĩ by extension ya gũkorwo nĩ mũrata wa Prophet Peter Kai nake Prophet nĩ mũrata wakwa. Tũgathiĩ tũmenyanĩte o ũguo na tondũ andũ aingĩ ndaigua nĩ agwĩbanga ngwĩciria na niĩ rĩu gwĩbanga nĩ batiĩ nyambie gwĩbanga. Ngai aromũrathima na mwende. God bless you. Kanitha wa gĩthemba ta gĩkĩ rĩu ndũmenyaga ũkũrutia na kũgũthiĩ na kũtwatwa. Tondũ rĩu gũkũ nĩ waigua nĩ andũ a gĩthemba kĩrĩkũ marĩ gũkũ. Ithuĩ tũrĩ Anglican mĩtugo ĩyo tũtiendaga na Ngũgĩ nĩ ndĩmũkanagia mũno ũyũ. Ndikwĩra mamu wanyu ũrĩa ugaga we. Antu a gũkania. Thaa ciakinya icio ciana igeka atĩa? Toro. Athuri na atumia magethamba ũthiũ mahingũke gũcũnga mathikĩrĩrie ũhoro tondũ nĩkĩo mĩciĩ ĩreka atĩa ĩrathira. Hau ti ũru mũno no we mũira noguo itoigana nĩ ũtũũragia ngũgĩ hau twake. Nĩ nganja nĩ tũkuonana mega nĩ ũgũthiĩ na mbere kũrĩa gĩathĩ tondũ nĩ gwakwa nĩ babo nginya arĩa mũkoragwo nao nginya we Prophet daktari hata wewe hii tabia wakiama wathani tuiguire tha kanitha. Rĩu gũkũ kwĩna nginya macibu na headmen na MCAs. Can I request the political leaders kana thirikari rũgamai atongoria thirikari na nĩ korwo kanitha ũkoragwo hana ũũ macibu maheadmen ma prophets apostles bishops pastors karaji. We have akuna chief new because or this is the chief. Leo sipo we kanitha gatagate na igaranĩtie nginya na Kimenju ya Sergeant Kimenju. Huyu ni mzuri sana ana deal na drugs. Wale mahotel